irio wao agakama ni wega guthia kuri urakungwirwo yes wata guthii gutura wiganithagia kundu na gutire mundu urakuigua ona gutire mundu uragutambura ona makwiraga we na tutia kwendaga we riu Rigathi wa Gachagua ndari mahitie kite acha igana mwena uria mundu ekite atia ari na ngũngũagira tuthie page 4 he kiuria uririe na ndoima nja gwiciria uhoro wakio kiuria kia riri tondu ni twagia na opposition leader ri na ni twagia na prime cabinet ri irio ciri ona goro ri niki kiatumite andu meke maandamano wa githiji maandamano mari make aikorwo uhoro wa thogora wa irio ndu kana thogora wa muture ndu kuhutio handu twari nawe haha barabara Nairobi kehingo in fact turi amware mathuguka kurahi muno nigetha twageririo kwanja kundu na gukuguo nginya mundu athia nginya nduramenya na Nairobi ni ndathikiriria andu acio mekaga maandamano ri ndiaiguire handu moigaga marenda ite ona amwe mari na thaburia mutwe one ndiaiguire handu na thaburia yari ruri rwa kuhuta na gutiri mundu wekirite giturwa gia prime minister mutwe gutire handu eki maandamano maugire marenda prime cabinet secretary gutire handu twogire twenda wabici nene cia nene andu aria mekaga maandamano akorwo ndirahitia na ndakiri guku ri moigaga irio maiga thogora wa muturire wina goro riu mau ni mateane irio uhoro wa irio tiguo rario uhoro wa betoro tiguo rario wang'ania atuike kina giturwa kiang'ania wang'ania ni gikugitirwo na gatiba nigetha gikiheanagwo githurano giathira ndeto iria cirario mwiroreri ni ndeto cia uthondeka wabici ya leader wa opposition aregetwo ni kimbere leader wa opposition tondu gutikorwo thini wa gatiba framers of constitution maigete ngucia in the insight na ni bundu hiyo gereire maundu ma gatiba ri ngucia mona agetirwo kigitire na bata tondu twina minority leader exactly haya ni mauga ati two-third gender andu matigwe kiwanja mathurane utangiketa taruri onatwekera two-third ungeta te guforce andu agithunguri mathure mutumia taruga thoni wa mucombare yumiriria arathurwo mutumia na ng'eng'anaga na arume exactly aubirirwo ni arume ingi muno na akihota kumarunda agicinda turathaithana niki ati two-third ithaithwo ipachirirwo ikirwo gatiba-ini nguci yari hono andira mameframe magari matiahotire magigire koro yo appointment not election tondu geta gwatha andu meguthura kina CDF ri ikirwo thini wa gatiba NGCDF ri ikirwo thini wa gatiba riu turakirwo atiriri agikohe undu ukuhura Raila ni uyu ni gwitikira giti kiu kia opposition na tikio arumiriria ke mamwirite marenda arumiriria ke mendaga atiike president the 5th nitiko mendaga maigaga rao the fifth na magicoka makiuga uturo wina goro makiumira bara riu kuratuika Raila etikira giti kiu ikuonekana iri betrayal kuri arumiriri yake President William Ruto nake etikira ekuoneka ta mundu wahura yutani tondu agika campaign ne ugaga atiriri tutigucenjia gatiba tuthondekere ng'ania wa ng'ania ite riu akenya ni manjetie ku realize atiriri atongoria ne kumahuria ni magietho nene ni ndikaruma mundu wa siasa ne korati katiriri thogora wa muture hatira andu urariririo no ni umwe wa maundu maria matari yani ni tuge ni undu uri umwe maria matari mariguithanirio tiko ngira kiambire ukirorwo niguo ngirambire kuiguanirwo hatire handu mutu urariririo hatire handu mutu urokira hatire handu maguta ma kuruga marokira hatire handu beturu irokira ni hanyu kira kirariririo na kiariririo thiko icio ciothe ni uri anene meguthondekerwo mawabici tondu turahuta ni kwaga leader wa opposition mutuwe na goro tondu prime cabinet secretary ndari thini wa gatiba beturu yagiire goro tondu tie na leader wa opposition no ucio ni mundu uratumire andu meke maandamano athondeki akatiba maigire atiriri kana maigire atiriri tondu twina leader of minority twina minority we pray acio ni mara represent interests cia opposition in parliament acio na ni aiganu gatiba eno netige guthogwo netige kuhutahutio nigetha ng'ania wa ng'ania kenio mwathondeka leader wa opposition tuhutite ndu wakoga leader wa opposition kari atia macoke ni maria milioni 100 ria kindu makiari uria giti kiu geguthondekwo hena kindu kingi matari maraiguanira andu amwe na wa Azimio ri opposition maraigua atiriri marenda IEBC thondekwo 50-50
ana 50-50 moe nuthu moe commissioners 50-50 no president arenda atiriri kana mwana wa thirikari urenda atiriri kamiti ya thurirwo panel ya thurirwo ya gucagura ya ABC ya selection panel irute wira wake ethie na mbere na kuruta wira wayo tondu hena panel ya caguritwo uhoro wa kuga Njoroge rehe na ni rehe ri umenye Kamau tungitua ABC atire thuragwo ni atetire ni ukona kindu ito political interference na political interference ni kuga atiriri uriraga andu atiriri diurege yo ni githurano giki kirari ho ni gwatukire kuri amwe merirwo marege anyway ona ndahe andu ndathomaga ngikora ati ni Germany kana ni France githurano gikithagio ni Ministry of Interior taru tirabatara commission ya tia ithurano gikithio ni Interior na gitangathagwo muthenya ucio taru Brazil na andu milioni 300 na githurano kio gikagwo na gitangathwo hwaini Liberia ni gafurika andu milioni kana 2 million voters na ndegwa ate kuringana na omakiari yari ate maheaga mundu thiko 15 cia gutangatha githurano. What 15 days are we talking about here, president? It's because we're in Africa, poor continent. Kodi page 12 ni tema utakoragwo tuko atiriri pabe turugame page 10 kama wa tarakura Africa yethutha maundu githurano kia andu milioni 2 kiro thiko 15 kwaniriro India they are the biggest democracy. Dukaiguo kiria urimu tukona gu Africa. Ni githurano gikwenda kirorwa atiriri. Riu no igwa tathikiriria opposition marenda 50-50 marenda atiriri. Ntuge IBC korwo na andu mugwanja tondu matige kome even number. Ntukige atatu na 3-4 or 4-3 whichever comes first. Andu aya nari icon ni twagutindika hau kama unda turi yake makinari. Ni turi kwiraga wathi hara kura interest cia kura. Tondu kura yaikio kama une yaikio na mundu agithirukia kura ikagia independent na mundu ahotwo agetekera ni ahotwo agetera hindi wengi mathina mama maitu turaiga ona twageri kuma solve na bipartisan kugakora ti mundu ahotwo ndagetekera tugacoka square zero ninge twende tugakona riri a different kitu gakona maundu mangi makwariria ninge ngoria atiriri kari ugitigia president kirehaga thina kia governor ni metekerire senator ni metekerire woman rep ni metekerire MCA ni metekerire ucio ngino ni MCA mako atano arafu bwa gatandatu president ni MCA no gia president gitathithanagio we aya marashirira giturwa gike mathuritwo no IBC aya mararegana na uhoro wa mathuritwo ni IBC no gia president ni kirehaga thina kai IBC thukaga ya president tethi petition yo wajira na andu matiekire maandamano ni undu wa mawabici acha andu mekire maandamano marariko mararagia uhoro wa thogora wa iguru wa muturi yes wa irio page na niguo korwo andu aya me genuine magirabire ona matari marariria uhoro wa giturwa gia vice kia opposition na kiu kingi kia Mudavadi magirabire kuga atiriri tungika ati uhoro wa thogora wa muturi na thogora wa muturi kama wina maundu matatu irio githomo na thibitari exactly in fact ona thirikari ona tarona kwa thirikari raturiria atiriri handu gutuongerera 2% ya nyumba ri itwire tuongererwo 3% ituike gutimwo 90 wa Kenya ono mugathi thibitari ari hiyo yes no kama mundu mamwe ni guikara thi tukorwo twi empathy taruni ndi na kamushara ni ndihana mundu tari wira no ndireigwira tha atiriri ona ndi na mushara wakwa hena mundu ungi utari ndingiganira tondu mundu ucio no ariuka kuona ndikoro na kindu ndatigia no ariuka gukuhoya no ari gukaira Njoroge andu matiaumirire bara gwitia gite kia opposition leader we need to think we need to look at issues andu moragia motu maguta tethi page 10 mokoria GMO niki ningi igoti ragetekerire githe GMO ndekagire gukaikoro kwina thina wa irio no kuri andu marathita igoti-ini rikana thirikari igite no iturehere irio cia GMO na kiria gutetera uhoro cio wa GMO no andu angi magithi igoti-ini makiuga atiriri igoti ritigetikirie thirikari ya Kenya iturehere irio cia GMO na GMO ni genetically modified foods ni ciguka na igoti rirauga ni gwikiritwo mitaratara miaga gutigira tirio njuru tirio ikumuthukira na itiguthukia riera taru he bebe guka ya GMO bebe rihandagwo guku kumu na itaririagwo ni tutambi ruga ikondeраrio ni gatambi we no kumiria we wa miria ugukorwo na ikaitungu kana gutukunene kama uderirwo ngithi kundu kore gutire ngi irio icio cina thina tutambi ni tutwagire gukorwo tugitumenyithia tugutangicaria agiko tiugo turarehe irio ni undu wa istikario ni tutambi kana nigetha tugie na irio cia kuigana
tondu ikone tutambi turorira ri gukire na njira ingi bio citagwo bio iria tarithiro ngiro kwi mosquito iria yageria rumanaga ni ciuke no tige supermarket ikande kwa tiriri ici ni cia GMO na ni uria megwika njigua kuria rurayo koraga irio cia GMO na organic ni opposite ni organic organic ina goro gukira GMO reke turi organic njoroge ichire na reke marehe tondu igoti no igoti ritikararagia igoti riratwire tuthiki abu page 12 page 12 ira Kiambu rari horo munene uhoro mwega muno wonyitaniri wa tongoria Kiambu governor wa Matangi Kimani wa Matangi governor wa Kiambu kwa haroni ga kirigiti muthenya wa ira ni aruguragia mubango uretwo Kiambu Afya na Kiambu Afya kuratuika ikurora andu aria matari na kana andu aria mena mathina andu 300 andu aria mena riri matari no hoti wa kimbeca niko kama ukure andu ahinyiririku otogwo raigwa ti ndothe me wira ti ndothe me no hoti wa kuona nginya ciringi 10 cia kugura ndawa ya kurio ni mutwe ni ciagaga thina no waingihire bururi uyu riu Kiambu Afya wa Matangi muoroto wake ni akinya 500 a Kiambu aria maririgitagwo kuhitukira mubango gatagati ga Kiambu county na NHIF he kindu kiangania Kamau mundu gwitwa Matangi hani ndirona aimagarite na tongoria Kiambu ndina anu wa muratha haria kwa gwitwo Simon ndirona Simon Keng'ara uyu rahura ruhendera muona ndirona kururia haha uyu na gakufia no itaramenya ona ni uyu ona ni cio ndimo cio wa Kiambu no ni deputy wake menake ugona mundu utaramenya menya ti wa Kiambu aya ruaya hindi kwina tongoria moka tondu tene turona gavana arekaga maundu kana to wake na ndiriga wa Kiambu ukana gavana areka maundu ate kunto ni atongoria ake aku mubango cio gatharara no ruwe kwina tongoria moka ari aya ari this na ni undu mwega muno wa Matangi arekaga njuria kiuria eko senator wa Kiambu by the way undu-ini toyu mwega u uhoro mwega wa Kiambu Afya who is the senator? That's a very good question. Na ndori go tondu gete kiu ni kia muingi tike ndonoria mundu kiu acha ni ndifuata mundu kiumbe fuata gite kira ikareire mubango uyu ri ukuguna family 300 individuals andu 300 na mekuheo mbeca undu atiriri mundu cio athii thibitari ndaritagio kindu na meguthondekwo nginya mirimu ino ya hypertension na diabetes na kwa andu ndironi mararekerio mareto CHP community health promoters acio ni marikaga gica na reke tuge atiriri kama na ndi monete nona CHP ri agoro cio eko thaithi kwa mutiru wa muiru kana ekuria kamondo kwa wambu wa githongo kana ekuria gathanji kwa munimbo kuria kanjae kwa munimbo aga CHP ari ukaga na kamuko gake kare kena nginya nyamu cia guthima ndawa cia guthima mirimu iyo na ndawa agikaro ri akore uhotereirio ri agagwitanira agagutuma agakwandikira tumarwa ugathii uthondeketwo immediately aiko ni kindu angeta gukurora Kamau we hau ri tie gutindokira cucu athii thibitari mukore mucii one no guo niguo mareka na ti wira wa bure andu acio ni mareheo 5,000 ni county okay 5,000 ni county ni maya 5,000 tena matiraheo kindu ona tene marauta wira ucio na kwirutira riu wa Matangi macokaniriirio the kaundu ga smart kaundu kega muno andu aya mateithiririe acucu na arwaru kuria miciini na niwekaga ni watariria iguo ndungi mundu wethini wa mubango uyu wa Kiambu Afya angihuruka ri tondu gikuna kio gya kinya ni gya kinya family yao iri na guciringi 100 cia kurugamirira mathiko enwe Kamau tuna tari itheru mathiko megoro ni makiri goro kugiaga kwanja riu agikorwo kugiaga andu moke tondu andu ni ahutu muno andu matire na mbeca iria twekaga disposable wakoraga ati family yanyu mwakuithio murigo muritu muno wa guthika mwendwa wanyu mwacoka muhuko no iko ni muguteithirio no girigana ni mbeca njaga ni kuigana kari karia ni kuriha mochari fee na irehe gakari karia na ihe andu mbeca cia irima yare menjaga irima na mathiko macio ihe thiko cimatirarehia tikurehia ni maheagwo riri ni marugagirwo gakimaka mahu na tikurehio ni ga tradition na nikega ndionire kuria githongori hende ndari na hau matugutai kazi ni huruke thayo anake aona ni maheanire kindu na ngiona mubango mwega muno o enye ni maheanire kindu riu titene uria mauga maheo riu nao ni urona macokanirira na makaruta kindu kundu ndionike no tiganu wa mathiko ri ni Murang'a ri ni muhiriga maundu wothe bekagwo ni muhiriga no ria mugaga ati taguko Kiambu kona ati muoka mukaiga kwina kamite ya thondeko ya kuhariria mathiko maundu mothe bekagwo ni muhiriga na no wega tukakimenya no uguo wagweta ati mundu akwiro ni arihagwo ki 100 haya thibitari turithiaga iriku wina Kiambu Afya
Murethia thibitari can access inpatient services in government accredited hospitals in all parts of the county. Handu hothe hena thibitari ya thirikari. Ni ugutonya no rigitwo. Ndungirwarira igegania we ndigatondu wiro nduguthi igegania ti uguka Kiambu. Uguthondekerwo kuu. One. Eni. Na gutirari maundu ta maya Kiambu mareho ni wa matangi na ni uria arambire gwika. Na nie ni ngumugana tondu ndirona uria areka. Aramugana uraiga facts. Arambire kucenjia mathibitari, kuragia nginya ma ambulance mega, thibitari irathera, iragia na riri mwega, riu acoka arehe Kiambu afia. Indi tondu ngiamba guthondeka ndungianjia muti na iguru. Nitwanjagio ha. Na thi. Good. Kiambu mwebere maa. Haya page 13 ni ukuritie kiuria ki haha. Thirikari ni kugura mbembe ciringi ni kugura mbembe ngonia milioni 1 na oikonia ri kugurwa ciringi 4,000 uri kuringana na minister wa urimi kana ngirigasha ugutwo mithika rinturi andira mahandaga mbembe cio mahanda umenye mbembe ici marabire maraheo ni thirikari fertilizer na mbegu one macoka marateithiririo gukuria mbembe koguo irakura nyingi one macoka ninge mbembe ici magurirwo ni thirikari one mundu ucio koguo murimi wa mbembe ni murore hatire hathara arathie acokerwo atiriri ni tugukumitheria mbembe tene ararihagio ciringi 400 ikonia kumithia riu ararihio ciringi 70 koguo ngitwara mbembe ciaku na ndukwenda kwenderia thirikari ni ukuigirwo kuria thitoo-ini cia thirikari uigirwo egondo iteguthuka cigahindira cikathondeka mbeca njega ri wendie tajikira ithabu atiriri mundu endia makonia 1,000 ma mbembe ni milioni 4 ni milioni 4 na ngonia 1,000 ri kura Rift Valley ni kaundu kanini taru icio ni gika kindu 10 kana eka 20 Njoroge tatara gicagi kigima o mucio neto milioni 4 cia mbembe guko gikuyu-ini ri murimi uria uri wari makendwa kendia bia nyinge muno ri ni mundu akahwa hetwo 100 riu kuria ni milioni 4 na nimo kwa naturali arimi aya nini kuri maheo na milioni 10 no murimi wa kawaida ni 100,000 teka milioni 4 tagara milioni 4 na 12 4 million o divide na 12 tuone mundu ucio yandikite bia cigana mundu that is 300 and what thousand wajira milioni 4 o divide na 12 tuone ke mweri 4 million divide by 12 ni 330 icio nicio murimi wa Rift Valley arihaga murimi wa mbembe o mweri ana kire na bia nyingi ona gukira mundu ina Nairobi ate ona roka gakate wina mbeca cio roka gakate Nairobi haya no woigwa magure tondu mateterwo ni atongoria yao ni atongoria kuu kurugama na murugamo makauga ni ici mbembe ni mukugura na mukugura guko kwanyu ri iria ni guita waru ibuthagira mugunda mboga no kuria Rift Valley atongoria ni marera murimi tarima ni tukagura mbembe icio na tutigakugurira hathara tarima ni turakuhe fertilizer tarima ni turakurehera mbegu ni tondu tuonetie atiriri mbembe ati ni cingituhe security ya irio Kenya. That's what has been ugo ni gwereka koguo te thirikari ikigura mbembe ici ri iraiga nigethe food ituke food secure. Mundu wa waru wa Nyandarua ri mundu wa iria wa Githunguri mundu wa kahua wa Kirinyaga na Murang'a na Nyeri ri nao mundu wa Gandania na Makorobia ri nao wa kumugurira mundu wa Karati Kinari nao mundu wa Itunguru Kimana tuhea ng'ombe mundu wa Itunguru na guku guo Kiawara mundu wa nyanya Kirinyaga Thubukia na Ruitugito no mbembe kirimwo thoko iko iho neraguro milioni 4 thirikari ingeta guthondeka silos setagwo silos girinya no ihote tuthi page 23 kawira Mwangaza governor wa Mirorogo wetu wa gwitwo ni MCA karetetwo ndage samonwo you can't summon me Mwangaza tells MCAs mutingeje taha nyoka ati mujikarie thi mujirithie the only time governor agire kwapia before MCAs ne dara address state of county ne gwara wigire no wetu wa gwitwo ati acirithio ni MCAs who are they how go audio churia mundu atu ongiuria governor ciuria ni senator not MCA nigu kawaira Mwangaza arauga nigu aramerire but you see one of the wiromwe wariri ine wira MCA ni kiria ni oversight koguo no kinya onake ri arauga atiriri aretitwo ni MCA Ameru ni tondu ndari na ni marahitani na munini wake tondu munini wake hetuma maundu amucukete natuo no riwe araugire atiriri tone yako kimacokeria agiko president ndathia mbere ya committee
cia bunge yaretwo mbere ya kamite MCA niki urona president yatetwo ni parliamentary committee Asha good kogo na senate governor tu agwetwo ni assembly committee marute wira uria wi wao. You can't summon me. Ndirona magavana menda kuiga kirathi kimwe na president because they are the executive of the county gatiriri ungerona in other jurisprudences ungerona president uria ndigagwo nake na bunge niguo nake governor arenda ndirwo nake ni MCAs na raugire na immunity iriku niguo nio ndiretha araugo nake magavana yagithikiririe cia person wa council of governor gwitwo animal boy igoro akiuga atiriri magavana ni mekwenda ma protectagwo ringi maybe the first 2 years or something gucenjio watho wigi ukorwo akugitira gitiro kia governor acenjirio tutekumenya tondu governor arauga na immunity ya weti wagwitwo ni MCA no aiga ndagwitwo ndeguthie MCA methe wira ungi wa kuruta ndeguthi kurio gucia turikiria ho nigetha cokeria na ngatheti ya The Standard niguo njoroga atire na thina kabisa tuthiete wega mio muheo bebe muheo fertilizer mugurirwo wega aria matekwenda kwendia maigirwo aya bururi no agerire oyo kama ona hekindo ndekire ogwo tukiaragia no ino gatugathie tugiciragia na tukoragia tongoria tuciuria na mbunge itu tukamoragia tondu no matuthikagiriria taruri ona ni kwagire gukorwo na watho wa uria barabara ciagirire gwakwo bururi-ini wa Kenya uria resources ciagirire kugayanio tondu kora kuri kumwe barabara ni njega kuria kungi gutire watho wikuo bunge akiri umwe mubunge akiri abunge batithia bunge imwe koguo ukoneka atiri mubunge roneka tararia muno ri nikuo madere gakigutwaragwo uyu ungi ndaratwarirwo no rukatibe ngikoroka na watho ikorwo entrenchitwo wega ri ati mwaka uyu turaka barabara kilomita 10,000 na igwa kwa kuna na ucoke justify tondu tari guko central na Nairobi ri ukwiri Nairobi na kwina ngari nyingi kwiko bokora batara barabara na kwiko bokora batara barabara niguo yani ikorwo ikindu riri tiati ni ngania kuringana na proximity yake kuri munene very good tuthie ngari ukorwo ati ni undu wiho ngania eho kana atari ho undu ucio ni ugwikika no ni a Kenya ndiaiguire makiuga mathi maandamano guthondekwo ite cia opposition kana cia prime cabinet ruti mwirira kiragia wiguithano wa bururi wiguano ino turetaga bipartisan talks ni marikirie miario na kuoya mawoni ma andu riu marathie na mbere na kurora ku build consensus nigetha macoke matuhe recommendation kimwe kiria maraiguanire muthenya wa ira kana maria marikitie kuiguanira tha ici ni ati ni gukorwo na giturwa kia official opposition leader na ni gukorwo na giturwa kia prime cabinet secretary kana Kenya Fara wa minister ni gukorwo gikirwo gatiba-ini ngatheti ya The Standard yauga team okay Seraira Mudavadi post dio nike ngatheti ino nawe yaguthuka kuga niyo meguikara ite icio wona twagicenjia gikonto gucenjia ugigweta Raila ni gukumenyeka niki ugigweta Mudavadi ni gukumenya niki but they don't know the last sentence however they are yet to agree on other issues among them taming cost of living neo ni atumite andu maumire bara adu maumirete bara ni mutu ngania athi wa vision iriku riu turakirwo haite ni guthondekwo iheo budget iheo security iheo ngari nene itene iroka tari cio iguka guthia mutu kana kugwithia bei ya mutu ndira thina no tuthikiriria miario ya mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi what have they agreed page 4 how handiketwo quoted we have by and large reached agreements on critical matters ni shiniriko the establishment of funds and the offices of the prime cabinet secretary ni kuiguanira uhoro wa besha na uria mitaratara ya uria office ya mutongoria wa kana Nyafara wa minister kukorwo ni prime cabinet secretary and the official leader of the opposition haya na rukikia mutongoria wa mngethaniro we have also found common ground on issues related to political party fidelity uhoro cio ni uhoro wa andu kugirio guthama gakiama macio ni maundu maria andu mekagira maandamano nicio cireto critical matters icio nicio maundu maria critical pio yani undu uragia bururi wa Kenya njoroge witu ni ati tutie na leader wa opposition ucio ni thina uragiria tuone toro wa mbere thirikari minority leader ira wakiari uriku thirikari ndingitikira gutunywo kanya kayo kana wira wayo wa gutongoria bururi na wira wa gutongoria bururi ni tunakina kinwanyi thosho ni ra thirikari entirely but where is the opposition
tathoma how choking cost of living choking cost of Kenyans will wait longer for relief from the choking high cost of living as members of the committee grapple with persistent disagreements on the issue. Kata guthakirwo turathakirwo. Mutu nduragea raithi. Maguta matira ni guthakirwo. Kumbe makome hingirite Bomas of Kenya guthondekera andu ite. Ni ndeciragia ati riu mekuga ati mutu no wagea raithi Njoroge. Ni ndetereire tuigue beturu ne agea raithi. Maguta makuruga ni mugate no wage yani maroka gutira ati ni twaiguana guthondeka ite. Ngatheti iratutariria atiriri. Hari andu koyana maendekithia mao kuria Bomas. Gutiri mundu taragweta gohoro wa thogora wa muturire. Na ndero marokaga makaiga igwe. Yeah. This is betrayal. Majority stakeholders who presented their memorandums to the committee 2 weeks ago, the primary focus of their input was the call to address the soaring cost of living. Yes. Adu jokerere farafara ni undu wa ite. Adu maumirite farafara ni undu wa uturo kuritoha. Na no murito na thaa ici. Page 5 maronire wega mambe matume thigari cigana ona kuria Haiti. Tutanagitumwo thigari ngiri imwe mambe magekereke yani tumita reconnaissance mambe mamenye bururi uikaire ate ohana ate mikoro eno ni iriku riu nigetha mucoka utuma thigari iri mukorwo mukimenya ni kumurathie mambe mathi makarore kohana atia na murore kana tungituma thigari ci ni wega diadi kwiroragwo na kamuti nduikagia mamba guthii Haiti gwikia kamuti arafu no ikuna andu mathite gotini mareto Third Alliance matirenda tutume thigari Haiti. Haya kwina thigari gutumwo Haiti ni iria cinokorwa gatagati ka miaka 20 na miaka 55 ko turi ago thigari ndio kamwe tungiatumwo kiria kirerwo they must be physically and medically fit and have proven ability in handling firearms. Ndikugatia ukorwa ati we mugima mwire nduri na handu haraguthumbura na ni ukota gukua mushinga kana kuhuthira na kuhuthira. Aya page 6 ni muthuri ogwetwo Maina wa Njenga ihecire muno nchirorio ha ni mwandiki wa rugano ruretwo Ndungu wa Gacane aroria niki Maina wa Njenga arenda tondu arathie gicokanagiriria andu Maina wa Njenga ni ariga kuria keno kuria Kimorori Kimorori ndari hau ne ni uko no andu mekumira kwari na njamba nyingi muno njamba njithi. Aya mbere yo ni ari Ruiru Stadium igogona ria Jose Gatutura kwaumiritwo kumirwo kiumia no twari nake ni okire kuri igogona ria Waithira muithirania oguko Ruiru no kari ni ugukiona girona gikeno Maina wa Njenga arenda atia gutiri mundu ramenya uri arenda werenda arenda kunyitania ruriri na kuhuthira unduire muthuri gwitwo Kioni wa kurio Thaya Esau Kioni ndimuwi is a former spy. Esau Kioni muthuri gwitwo Esau Kioni githika wi haria mahiga hake hetagwo no na haria mahiga kuria Thaya na ari advisor wa security ya President Kibaki. Esau Kioni arauga atiriri agikorwo muthuri ti Maina wa Njenga arenda gucokaniriria atongoria na gwetha urumwe wa atongoria ri then ndungetha urumwe wa atongoria kuhitukira unduire tondu aratarwa kerwa atiriri Maina Njenga arata chairman etagwo chairman arerwa atiriri ona warike gucokaniria na kia yari kwaga exit plan ri magacoka mathiko akerwa atiriri undu uria mwega gwika ri nigetha ucokaniriria andu aya maretwa Gikuyu ri ni guka na kiama ni kiega nigetha onogie na support outside the Kikuyu community. Gathoni wa mucomba na twari nake Ruiru na Rwakari ni aguka maundu maitu muno ni wega ri arauga thirikari ni agirwo ithikiririe uria Maina wa Njenga aroiga correct na etige kunyarara na kwagira giteo anake acio tondu kiria anake acio mareka ri kuringana Gathoni ni riri he undu marenda kuga makaga guthikiririo no ni thirikari uguo thirikari etige gutuma uthu na yuthi jambe ino njithi hasoro uyu atige gwitwo uri aretwo ngatika athikiririo tondu eno ndo arauga ni arathie ugwa kana te gukinya muico ona thirikari ni kwenda thikiriria na kiariko aya na ni gwetha chairman Maina wa Njenga okay karire hau ikarire gitege kehiyo hot seat turanie ciuri igire na ha ni arori hot is Maina Njenga up to with the push for new Mount Kenya grouping
Thank you. Ama namna gani? Hiyo hapo umecheza vizuri. Si hiyo mumenikubalia? Nilete chairman. Hata vijana wake najua mahali wako wanapiga makofi. Kama uaite chairman. Tumuuliza maswali gumu ama maswali rahisi. Chairman, ni kiraje chairman yoyo no game uri akiuria kiritu atia. Ajeria atiriri. Hedere okete. Ndamuria riu chairman ukwenda tuthie atia. Akija we njuri ure othe okwa. Itigo ngoda kwira chairman no ngimuria kiuria kihana atia. Ni ndikane wage anje. Ajeria ure othe okwenda njuria. Mundu gikoretwo muharini ucio wa kurehe andu aya hamwe na makoto makinyanira mainaje ngari ni thuo wa mathenge. Gathiti iramwita Nyeri Tycoon. Nyeri Tycoon no wa ngoko no wa ngoko. In fact ona gathiti ngiamwita Nyeri based billionaire. Iramwita Nyeri Tycoon. Mundu wina indo ciake. Riu araiga atiriri nake wako kwarega atiriri. Nimenda ku establish county coordination offices at the Kenya Kikuyu Men Conference, hold regular Kikuyu Men Conference in different counties so that men can take their rightful position as the head of the family. Mundu gitwa ngoko ni araria maundu megi horo ariri family mudrume mugambo wa mudrume kwa mucii ona akeri ni okikarire hau koguo chairman na thuwa mathenge ni mugikaria gitikiriku na murio ciuria ni no na inchi mamenye atiri niki murenda na ni atia kurathi o mundu muthenya wake. Yes. Soka rutware kiugo tumatware kimuri marieri. Na ndona kana kirerimbe. Kana mathikiririmbe. Muri marieri ndwe ni ndirana omwe. Ndamba ndarikia nao omwe ri. Macoka mathikiririmbe ru marieri. Kana kimuri. Of course with the indulgence of the producer. Fantastic. To the page 9. Page 7 heka udongo nete kegi horo wa deputy president haha thi. Deputy aroiga atia. Arenda andu manyitane. Ni wega. Araigire atiriri. Deputy President Rigathi Gachagua has vowed to continue with his mission to unite voters in areas regarded as Kenya Kwanza strongholds ahead of 2027 elections. Deputy President Rigathi Gachagua ni erumite kinia kauga no guthina mbere na wira uria araruta wa kunyitithania aikia a kura matura-ini maria Kenya Kwanza yahirwo kura nyingi muno mbere ya githurano kia 2027. Arauga ni oru muno gute kura kuria mwahetwo. Ni oru. Ni mahetia muda bagiriria na mucie ukambo gacokaniriria mucie ugicoka guthi kumathirira kuria kungi kai hihi stronghold irathingitha acithiru ria raiga it is areas regarded as Kenya Kwanza strongholds na stronghold imwe ya Kenya Kwanza ni aturariria itiguo ni agikuyu yes. Marathingitha andu maikara magicokanagiririo kai mori mahurukite oti kindu gya kwikorogo muhuko dukana hene muda tugikura muhuko no ngenda kuria nduri uria andu mona hata mena kura cia o muhuko na ni monirio rukungu hindi ya githurano akatweterere wa githinji rugama page riri rugama page 8 haria kianda ni muraheo mukana andu aria muraheni uhoro wa migunda Embakasi. Land buyers warned against criminals. Na niwiriga kurehe chia person icio to Lucy Nyokafie ndacokire kuigua tiwe nigetiwe akere gukaditi andikite ya uria wokite etagwo Fidelis Wangari riu uyu aretwo Lucy Nyokabi Mathenge ai uria wokite ari acting oru kwena riu Embakasi Ranching Company chairperson Lucy Nyokabi wa Mathenge maitu ni arera mundu wothe urenda kugura mugunda kana kiaya kure Embakasi we menyerere muno tondu ni murai muko kutunyo mbeca cianyu ndukahenio ni mundu wi uthi ugure Embakasi ngugu tradio kana utagera wabici tio dikwendelio na kufara agikone mugunda ugere wabici ya Embakasi Ranching Company na ni ugukora Lucy Nyokabi wa Mathenge ko wagera handu hangi ni haku uthi ofisi ugerere mugunda ugerere ofisi ukenda kugura mugunda tia kugera kwi mundu kiumbe. Haya tuthie page 9. Page 9 ni ukwenda twari na kama ni twagweta uhoro wa Embakasi Ranching ni twera mundu no kaigwa mundu akikwira ndikira message atiriri ni ndiratunyirwo ni ndirakonirwo icio cia mbembe ni tuguciarite tugicokera tuthi page 20 thirikari ndiragura mbembe ngunia milioni 1 page 20 iratuheire ku aya cia Kiambu muthe Kiambu yandikwa gatheti cieri page 20 ni ciandikwa ni Fidelis Kafunyi cia Kiambu afya Daily Nation ikwandikitwo ni Simon Ciuri ndona muthurio we haha muico fiori nona we muico pio
muthiri uyu mwisho etagwo wakiri Charles Thiongo nona mwisho mundu uyu mwisho fiu mariganitie na kururia etagwo wakiri Charles Thiongo wakiri Charles Thiongo ri niwe speaker wa county ya Kiambu koguo uruguriine uyu kwina governor kwina woman rep na kwina speaker wa county na kwina MPs haya na kwina deputy governor riu ni twariri uhoro uyu no Kafunyi ni aradirikania atiriri Fidelis uhoro wa mundu gwitwa Joseph Joroge muikari wa Kiambu wari na mathina maingi muno na arari wa mbere kuoyo thiini wa mubango wa Kiambu afya tondu kanyamu karia gothe Joroge arathukumaga na ibarua ri karathi ya kuriyo riu gwake kongeragire murimu ri ndarakona kindu angigura dawa riu mundu wa mbere kwandikithio aretwo Joroge kana was among the early adopters aria marasainirwo thiini wa Kiambu afya undu mwega na muthaka kaunti-ini ya Kiambu uhoro ucio kiri mwega Kamau that is good news 724 ni thanjaga muno cia kurikia tabarira itu ya kumuramura magatheti yes ni wageithio ni mundu gwitwo Don't Stop Jogu Don't Stop akao hare Membley Motors arajira watho koragwo kuo ona wa rates ya rate cia construction per kilometer gutire watho Jogu na ugeithirie Joroge James umugeithie muno na nzio kana na cikore mukona hau na njiri tamoria atiriri watho ni urumagirirwo ucio watho wikuo nginya waku ati kilomita mwagire ukona ciringi cigana ona ni kilomita yaha ni yagire ko bitumen kana yagire ko just motorable ya maramu in fact iri wana twagire ukona kamete ya riri ya kurutithia matho wira tondu mawatho twinamo ati watho mweru turabatara ati undu mweru koima maundu meho riu ni implementation niguo guti watho tu bururi utari maundu mothe twinamo kuhingia ni kuo thina ati riu thina witu munene muno Kenya ino ya Ngai ni gite kia opposition na twina minority kai minority ro akiari uriku ati thina uria Kenya ino ya Ngai enaguo ni uria wabici ya Musalia Mudavadi kuingira gatiba-ini Joroge that's a very good question uria wabici yo ekuhe makari security yani ucio nugo ndo uragia bururi yani mami okira ruchini agiciregia riu no gutwika leader wa opposition ucio nugo ndo uramuthumbura izi baba anyu okira ruchini yani ndo uramugia meciria make mothe maratinda leader no andu mararora horo wa thogora wa muture tondu maguta mena goro indo yani muture wina goro kandu hothe ginya handu hothe uri fatara na andu matire na disposable income na mahuthiro ni maingi tondu Kamau ni thirikari ingejehereria uhoro wa thogora wa ugima wa mwiri na ehererie mwiroreri uri uratwirorera ehererio thogora wa githomo andu matigire mo ni kwihangira gia kuria ngori atiriri tondu system ino itu ya utongoria ni presidential na ni America etiguo ni kuo twakobiria ni tatu hybrid kwaja no uri turikimita riu ri ni mware leader opposition ni mutigo cenji maundu maingi muno thiini wa gatiba tondu riri arirutaga wira ku na arikaga atia minority leader arikaga atia na minority whip mugu cenjania maundu ndo mugithogire gatiba no yothe nginya kiria ikwa mendo kira kindu ni tutige gwika undu wa gukenia ng'ania wa ng'ania haya riu njurie ni twike undu wa bururi taruri Kimani Ichung'wa itwe majority leader ndagiruta ira president ruera kuga minority chief na minority leader ekuruta ira wa alafu the equivalent of the president to kuratwika ati leader opposition arethia kwaria bunge ri arethia bunge na ti muthure alikuwa stranger in the house no gutikiri atiriri andu acio the mundu akirwo maitigia president ni akaruga maginyake haya na nona ni tweheririe uguo turathuguthani maundu iri tondu riri we are trying to solve a problem we have already tukirora ng'ania cio niguo thina ndungi solve thina na kurora mundu ni tweheri igete kiu ni kieherire guku na gutire twina minority ni muiganu mukenya tha ici ni orio ni thirikari ya nacio county ri cikwanjia kugia na leader wa opposition haya wathuro ina baigire watika leader of county yanyu no gathia kwaria speak kwariria bunge ya county tondu turakobia bururi uri ureka niguo na county cigwika riu kwa na county ni gukugia na leader wa opposition ndigwicirite guo Kamau ni turarituhia maundu na gukuithia andu mirigo etare na bata ni ndenda kuigua mutune 150 ni ndina bata na ite Joroge wagicira yani ruo rwa bururi thina uria twinaguo Kenya ya Ngai ni gitigia opposition leader na prime cabinet ciakirwo mutune ukugera ithi
Very good question. Thibitari ni kugia dawa. Tari tobe turore atiriri thogora wa muturire ragi andu na ki maundu matatu irio thibitari na githomo period mama ge mothe mundu nginya no ate gu survive Yes. uko drama ki ati mwana ni utikiru kimakagia mundu ta mwana akomete thibitari kana mundu anyo akomete thibitari na mutiri na kibu yako mutiri onake ona tigo uguo tari nona mundu egicagi ta kule gwitu ngemwa mundu akomete thibitari Kenyatta tigiti ni uraga riwe abeherie besi cia guthi kuri ha thibitari tigiti tu mwenye wako wetu matundo mutwarire kana gwetu mari guku mutwarire gutire nderongore atiriri hari okugite horo wa Murang'a nderongore Kamau Iranjoroge ni mundu etagwo muongerera ari Milton United Kingdom Kamau Iranjoroge ni muhiriga uria wina beca not mihiriga yothe I'm from there and I know hari okugite ati Murang'a maundu mabangagwo ni muhiriga ti andu othe ni muhiriga uria wina na muhiriga ti beca na ningo mukararia kidogo na tikukararia tigwa rega tigwo haria ndari ri kuguthie ciririe ndigo cia kwari na uhoro cio wa urito wa kibeca kuria ndari na tikomwe ni kundu thiete kwiri no koro hihi agikoro no koro uria onete ri tigwo kuri na wajireko UK na kwa ne Murang'a na arauga ati muhiriga uria we bia ri niguo wikaga uguo aria matari beca ri ni mahoyaga guteithio ni fair enough ni twagethio ni mundu ngwiriri wikuria Alabama tago Jeremy Damaris nona Jeremy Damaris ni atugeithia njira geithikai my brothers ni ndakena muno geithikai good morning geithika muno mundu to Jeremy Damaris na Jeremy Damaris urugamirira andu aria othe makoragwo ku mwena ucio wa diaspora kuma Charles Wang'ondu kuria Atlanta mundu gwitwo Jo Mugai amulika ni athire Washington haya ario othe meku na murata waku Raymond Mwaura kuma Kiamba ario othe meku tuthe gucagura na ukana uri othe mageithika othe mageithika atiriri okigwa thina wanyu na githomo thibitari na gia kuria acha ucio tigwa thina wa Kenya Njoroge thina wa bururi uyu ni gite kia opposition na gike gia prime cabinet ucio niguo thina uria wi Kenya tukoro na akorino aria tugaga githomo gitagwo Israeli na tukumenya maundu maingi mege horo wa akorino koguo muthi tuguthoma akorino culture iko mukorino haria hothe uri tugathi hara tukona Thomas Mararia Esther Muthoni na Sara Muthoni na tugothikeria maundu maingi muno mege horo wao na igongona menario kuria muthenya wa Sunday kuria mwena wa Karau mwena wa Nyandarua ikona kiuria o giothe tondu ni nginya akorino Kamau kumwe kuria akorino maraina niguo magekira tukuo turia twiragwo twa sume acio ni ngoria ya atiriri no akorino aria tuoi good thank you nani tugukorwo na Fred Kahura wa Golden Dream Land Limited tukeria horo wa thuguri ya migunda gatheti-ini ciari koguo ingi no muthenya wa Jumatatu ona Ngai atukinyeria asante.